Rĩu o rĩngĩ Akenya na mafans nĩ matigo megegeire shortly after what they witnessed happened between Muthedegenye na Geoff Kayai, kũrĩa Muthedegenye arakoretwo mbura maũndũ maragegetie aingĩ na thutha ũcio gũcoka kũhoya mũrekera. Na akiuga one day the truth shall come out, na ona nginya Karangwa arakorwo akĩmũteithia kwa apologize na kũhoya mũrekera kũrĩ Geoff, agĩkiuga it was a mistake na Degenye deeply regrets. Na apology ĩno ya Karangwa mũraya nĩyo ĩtigĩte mathamu yake ihinga, agĩkĩũria what apology, what is he apologizing for? Na gũcokereria nginya Karangwa kwĩyumĩria na gũcokeria Akenya arĩa aingĩ ao matigo makiuga ati it seems someone was paid off. Mathahiga has shared this, akiuria apologize for what exactly, but I thought Degenye was even admitted in hospital, ama town is town. Na thutha ũcio nĩguo Akenya ona nginya aini matiganĩte makorwo makĩyumĩria na kũruta mawoni mao, aingĩ magĩkiuga it appears someone has been paid. PK Karitai akiuga bullshit when men become lovers of money and proud of life -. Na Kiwaboi wa Njihia akiuga pesa imemwagwa period, arĩ amwe a arĩa meyumĩrĩte na gũkorwo magĩkiuga haha nĩ ta he mũndũ ũrĩhĩtwo. Na thutha ũcio Karangwa mũraya thutha wa kuona ũrĩa Akenya na mafans amwe marakiuga nĩ akorwo akĩyumĩria na kũrespond to these allegations ati they have been paid off, kana he mũndũ ũrĩhĩtwo, na agĩkiuga atĩ kũrĩ acio marauga atĩ pesa imemwagwa, he bata mauge cirĩhĩtwo kuona kũrĩyo. Na agĩthiĩ na mbere na gũkiuga ke nĩ ũmwe wa andũ arĩa makoragwo makĩenda kũnyitĩrĩra arata ao whenever they are going through a situation. He's always quick to offer a helping hand, handũ ha kwĩrorera maũndũ makĩharagana. Ĩno arĩ response ya Karangwa mũraya, wenye wanasema pesa imemwagwa, ni vizuri waniambie ilimwagwa wapi na nani. I'm one of those friends that will not be quick to give up on a friend anyway with time. Karangwa akĩregana na allegations atĩ nĩ kũrĩhwo marĩhĩtwo nĩgetha makorwo makĩnina ndeto ĩno, na agĩkiuga ke he did this to help a friend.